Ndagĩka nini thutha wa Oscar Sudi mũmbunge wa Kapseret gũkinya macakaya ma mũmbunge wa Emurua Dikil Johana Ngeno macemanirie na gĩkundi kĩngĩ gĩtongoretio nĩ nyanake na maũndũ macenjia nginyanagia mambĩrĩria kũnyitana mashati. Maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ gũtigithũkania ikundi ici igĩrĩ, ngucanio ici igĩcũngĩrĩria nguraro gatagatĩ ka nyanake iria cigũgucanagia. Tunasema nyinyi mtuachie shida yetu tubebe na ndugu yetu tumweke tumlaze mahala pema peponi kwa amani na mapenzi kama jamii kama serikali. Kifo ya Ngeno sio kifo ya kutumia kuileta siasa ya kikabila. Siasa ya kikabila ilipitwa na wakati. Mũmbunge Oscar Sudi akomithitie gĩko gĩkĩ akiuga mwena wa mũng'ethanĩro nĩo megũbangĩte njama ĩno kũhĩtũkĩra mbeũ njĩthĩ makĩhĩta mathiko marĩa mararĩrĩirio mũthenya wa gatano magathiĩ na mbere kwĩna thayũ. Hiyo kazi anafanya ni ya ule shetani mkubwa ule ndugu yao ule Ibilisi. Mtu anatangaza kifo ya mtu, watoto yake wajijua, familia yake hawajisikia, ndugu yake hawajui. Yani umeanza kusimama juu ya gari umetangaza kifo ya Ngeno. Leo umetutumanishia hao vijana atu disrupt sijui mashishi. Wewe nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas. Mashishi itaendelea, Kenya itaendelea, na ujinga itakoma. Kamĩtĩ ya mathiko yugĩte gũtirĩ mũndũ ũgĩrĩtio gwĩkinyia mathiko-inĩ macio kuona Ngeno ararĩ mũtongoria wa andũ othe. Na alikuwa na position yake akuwa anajali bora watu wake wa Emurua Dikil na watu wote wamepatiwa kazi. We want to ask those people who scavengers who want to scavenge on the death of our brother and do politics that we don't have room for you. At the moment we are mourning, we don't have kind words for you, but we will just restrain ourselves because we are mourning our brother. After our mourning, we will deal with you perpendicularly. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi, speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ atongoretie ambunge gũcakaya famĩlĩ ya Ngeno mwena wa Karen na kũrĩa kwa mũgambo ũmwe makĩgana Ngeno ta mũtongoria ũrĩa ararĩ na kĩoneki kĩnene kũrĩ bũrũri wake hamwe na gĩcigo gĩake kĩa Emurua Dikil. I'm here with a team of members of parliament to condole with the family, to share the program and the plans towards the final send-off to his resting place. And we take this opportunity to send our condolences collectively to the family, friends and constituents of Honorable Ngeno. Ihinda-inĩ rĩu nake mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari Johana Ngeno augĩte arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa ndege makwĩre kũrũmĩrĩra nguraro citiganĩte na mahĩa mwĩrĩ-inĩ. The bodies had varying levels of injuries which varied from head injuries, chest injuries and spinal injuries. There also varying levels of burns. Some were burns beyond more than others, but they were identifiable. So with that, what you can say is that they died because of multiple injuries and burns. Ũndũ ũrĩa warekereirie riboti ĩno thutha wa mathaa maigana ũna ma ũthuthuria na kũrĩa andũ a famĩlĩ ciothe ithathatũ mekũrũgamĩrĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcanjama Joseph.